walithia makinya ma uria akoretwo githi na mbere na nginya hari akinyite ihinda-ini riri athengio muno ni twakunyita ugeni studio cia Inooro TV hihi no twire maritwa maku uria andu makui Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Stanley Gatho wa Gĩkonyo na ndĩ mũikari wa Nairobi thĩinĩ wa constituency ya Starehe. Twambĩrĩrie no tongoria tondũ citanoka harĩa rĩera-inĩ nĩ ũkũheaga karũgano gaku gakuma ũrĩa thukuru hihi nigetha twanjĩrĩrie tuone ũtongoria wambagĩrĩria ha nigetha hihi ona tũgĩcemania na atongoria tũkambaga kũmenya kana hihi mũndũ ũyũ arokire atuĩka mũtongoria ira kana anjĩrĩe na ũtongoria gatene hihi ũrĩa thukuru nĩ watongoragia hihi twanjĩrĩrie hau. Thank you. Niĩ ũtongoria ndambĩrĩirie ndĩ student thĩinĩ wa high school na in all my classes iria ngoretwo ngĩthomera kuma form 1, form 2, form 3, form 4 ngoretwo ndĩ mũnene wa arutwo arĩa angĩ kana arĩa tugaga prefects na ngĩrĩkia Njabine high school ndĩ the school head boy. Ndarĩkia hau nĩ ndacokire ngĩthiĩ teachers training na ngĩnyita ranks nyingĩ the college ndarĩ dorm prefect. I was captain of the college na kuma hau nĩ ndarĩ counselor na ũtongoria wothe wa college ĩrĩa ndathomagĩra. Nyambe gucukinya rimwe tu thutha bwana Stanley wauga no wathire teachers college we mwarimu ndi mwarimu muthio ni uthomithagia kana ndithomithagia na thutha wa guikara ndi mwarimu kahinda ka mĩaka 13 kuria ndambĩrĩirie ndathomithia mĩaka 2 ngĩtuĩka deputy headmaster ngĩcoka ngĩtuĩka headmaster deputy headmaster mĩaka 4 ngĩcoka ndarĩkia kuma hau ngĩtuĩka headmaster wa primary school senior primary school na headmaster wa secondary school. Hĩndĩ yanyu nĩ mwagomaga hihi nĩ kwarĩ mathĩna maya makoretwo mekuo ũhoro wa arimũ gũkorwo hihi mataraheo mĩcara nĩ kwarĩ maũndũ macio? Gũtiarĩ maũndũ ta macio throughout my life in high school on a college tutirĩ twacemania na ũhoro wa mĩgomo na nĩ kwarĩ ũiguano gatagatĩ ka arutwo na arutani na aciari a cukuru iria ciothe twakoragwo tũgĩthomera mahinda macio. Rĩrĩa kwĩna arimũ makĩgoma mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ nĩ wonaga tarĩ o njĩra ĩrĩa njega magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hihi gwĩtia nyongerera cia mĩcara kana gwĩtia mbeca ciao? Aca tondũ ũhoro wa mũgomo nĩ gũtĩ ũteaga ũteaga mĩena yothe ũgate mwena wa arutwo arĩa marathomithia ũgate mwena wa arutani arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari na thirikari nayo ĩkaga gũkinyanĩra maũndũ marĩa ĩkwenda thĩinĩ wa macukuru. Koguo mahinda marĩa maingĩ nĩ atĩ mũgomo ndũgunaga ndũrĩa ingiuga nĩ andũ maikaraga thĩ makaiguana marĩkia kũiguana rĩu maũndũ magathiĩ na mbere matagũtũma mwena ona ũrĩkũ ũtuĩke atĩ nĩ ũgũthiĩ hathara. Coke o harĩa karũgano-inĩ gaku ka wathomera warimũ na warĩkia hihi warĩkia gũthomithia wacokire ũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Ndarĩkia gũthomithia nĩ ndathire wĩra wa chief o kũrĩa gwitũ Kangema rũgongo rwa Rwathia. Nĩ wekawega nĩ kũgweta hau tondũ he mũndũ wandĩka anjĩra geithia bwana chief nĩ tũmwendete mũno rĩu ndarigwo ningĩ cibũ cibũ yokĩra tondũ nĩ ngoretwo ndĩ cibũ mĩaka 10 kũrĩa gwitũ rũgongo rwa Kangema rũgongo rwĩtagwo Rwathia na nĩ ngoretwo ngĩambĩrĩria maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ndarĩ chief ndambĩrĩria ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa kũrĩa gwitũ rĩtagwo Wanjerere. Ndambĩrĩirie ũhoro wa macukuru mothe na marĩa matarĩ mambĩrĩrie tũkĩambĩrĩria na tũgĩaka na tũkĩambĩrĩria macukuru na tũgĩthondeka macukuru marĩa marĩ maingĩ na marĩ igweta mũno. Nĩ ndakorirwo ndĩ board ya Nyagatũgũ secondary school mĩaka mĩingĩ mũno
miaka 23 ihinda rĩrĩa rĩothe ndarĩ Cibo na ndarĩkia kuma wĩra wa Cibo na ndacokire miradi ĩrĩa itarĩkĩtie hĩndĩ ndarĩ Cibo raia nĩ yacokire kĩnjĩta ona ndĩkĩtie kũritaya na miradi ĩrĩa yarĩ kuo tũgĩtwarithia nayo na mbere na andũ makinyua maĩ waritaya kuma wĩ Cibo rĩ haha raia yacoka gũgwĩta kana mũingĩ wanjikwa acoka gũkwĩra ũka ũtũteithĩrĩrie rĩ wamateithagĩrĩria wĩ thirikari-inĩ kana wamateithagia wĩ mũndũ kĩũmbe hĩndĩ ĩrĩa mateithagia ndĩ mũndũ kĩũmbe tondũ ũhoro wa ũtongoria wakwa nĩ marĩkĩtie kuona na makawenda na makaũmenya na nĩ kũrĩ miradi ĩmwe ĩtangĩahotire gũthiĩ na mbere no ũtongoria ũrĩa wacokire gũka wa Macibo marĩa mokire thutha witũ koguo nĩ mangĩrire na ngĩtwarithia miradi ĩrĩa yarĩ mĩingĩ ya maĩ ya macukuru ya makanitha ndĩraia wagweta Cibo kaingĩ mũndũ anjagia gwĩciria ũhoro wa Cibo wako na kaingĩ ti Macibo maya ma thikũ ici tondũ Cibo wa thikũ ici ona nĩ mũkũhĩtũkana nake kaingĩ ihinda ritũ tuonaga Cibo kamba kũra ona ndagĩka yothe ũngĩtũmĩrwo thama njiwĩrwo he handũ ũtathiĩte na mbere wega ũtongoria wa tene wonekaga ta wanyitĩtie mũno Cibo nĩ ahetwo gĩtĩo mũno gũkĩra hihi Cibo wa thaa ici ndiũĩ wega nĩ ũkũnũnga hau nĩ ũkuona tarĩ ũtongoria wacenjirie kana nĩ gĩtĩ gĩa Cibo kĩagĩirwo gĩtĩo hihi nĩ tuge mahinda maitũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Macibo na andũ aingĩ aitũ nĩ moĩ nĩ atĩ twaikaraga thĩ na andũ makona Cibo ti nyamũ makona Cibo ti mũnyitani makona Cibo no tawe we mwenyewe ona korwo nĩ mahinda marĩa tarĩu ngĩoya wĩra wa Cibo kũrĩa gwitũ nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno marugaga njohi iria citetĩkĩrĩtio na ngĩikara thĩ nao na ngĩmera njohi icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthira na mahinda makwa marĩa mothe ndaikarire ndĩ Cibo ndiatwarire mũndũ oro ũmwe igoti-inĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtigana na wĩra ũcio wa gũthondeka njohi thirikari njĩtĩkĩrie ona andũ arĩa marĩ na maũndũ maingĩ tarĩu nĩ kwarĩ watho wa kũnyita andũ matagũka baratha ya Cibo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kwarĩ kĩndũ twĩtaga Chiefs Authority Act ĩrĩa ĩrĩkĩtie kweherio mahinda maya no ũngĩaga kũmĩhũthĩra ũru andũ aku nĩ magũkwenda ndiaumire mũthenya oro na ũmwe ndwarĩte mũikari wakwa wa rũgongo rwa Rwathia igoti-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũka baratha tondũ ndamathondekaga nende baratha nĩ yakwaria maendeleo mao baratha nĩ ya mũndũ ũrĩa wothe wa itũũra rĩakwa ũkwenda maendeleo baratha ndĩarĩ atĩ warega gũka nĩ ũkũnyitwo he mũndũ ũranjĩra Mheshimiwa twarĩ nawe na tũtiĩrĩga gũkuona na andĩkĩte ndamĩthoma ũrĩa rĩ kuma o mwaka wa 2013 ndikĩũĩ mwaka wa 2013 nĩkĩ mwekaga kana mwarĩha no nĩ akĩnjĩra ngũgeithie hihi no gĩtwĩre hihi nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithia maũndũ maku wĩ biacara-inĩ kana wĩ thirikari-inĩ kana ũkoretwo ũgĩka atĩa kuma oro hĩndĩ ĩyo waumire kuma gũkorwo wĩ Cibo ngoretwo ndĩ mũndũ wa biacara andũ a kũrĩa gwitũ a rũgongo rwa Kangema na andũ othe a Mũrang'a nĩ moĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie maũndũ marĩa maingĩ ma biacara na makĩria maũndũ ma biacara twamenyire kuma kũrĩ ahĩndĩ na athũngũ arĩa mandĩkĩte a mababa mĩkawa-inĩ rĩu koguo ndarĩkia gũtiga wĩra wa Cibo ndokire ngĩtonya mĩkawa-inĩ ĩrĩa ona rĩu ndutaga wĩra ũcio na njokerie mũndũ ũcio auga kuma mwaka wa 2013 nĩ atĩ nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa kũhũranĩra wĩra wa ũmbunge wa Starehe na hĩndĩ ĩno ya gũkũ Nairobi Starehe ĩno ya gũkũ Nairobi na andũ nĩ mahete kura wega no hĩndĩ ĩrĩa twekire nomination no ngĩgweta na gĩthũngũ we were rigged out na andũ no matwendete rĩu koguo mũndũ ũcio ũrauga twĩgaine hĩndĩ ĩyo mweri
mwaka wa 2013 nĩ ũndũ aretwo gaceru hĩndĩ nĩ tuonaga mũno na nĩ ndamahoyaga kura na koguo nĩ manyendete na nĩ manjũĩ na kuma mahinda macio no ngoretwo ndĩ biacara-inĩ ciakwa thĩinĩ wa taũni ya Nairobi na no ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa mĩena na mĩena koguo nĩ ũndũ ũhoro wa ma ngoretwo ndĩ mũtongoria na ngoretwo nĩ mũndũ wa biacara. Hihi no tuteithie makĩria mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ tuonaga mbeũ njĩthĩ ĩgĩteng'erera kũingĩra ũtongoria-inĩ na makakorwo makĩhũranĩra iturwa nĩ gwĩciria nĩ wega mũndũ arĩ o mũnini kwanjia kũingĩria na maũndũ ma ũteti tũkĩmenyaga atĩ ũteti nĩ ũhũthagĩra mbia ũteti rĩmwe nĩ ũthiaga ũkagarũrania mũndũ ũrĩa ũtekwĩharĩirie nĩ gwĩciria nĩ wega mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩra ũteti-inĩ. Niĩ no njuge na nĩ nyendete ũhoro ũcio mũno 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 tondũ ũhoro wa ũtongoria ũteti nĩ akora o ta ũrĩa mũndũ atuĩkaga mũbiacara mũnene kana ta ũrĩa onakorwo nĩ andũ arĩa mathiaga ndini-inĩ agatuĩka mũtongoria wa ndini naguo ũhoro wa siasa kana kũingĩra ũtongoria-inĩ wa mũingĩ ĩkoragwo ĩrĩ call kana nĩ mwĩto thĩinĩ-inĩ wa mũndũ na nĩ ngenaga mũno mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa nguona andũ arĩa nini magĩtongoria maũndũ-inĩ ma mũingĩ na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ siasa tondũ maũndũ macio no mo mamegiĩ na nĩ waingĩ tarĩ kwa mũhano mũndũ ambagĩrĩrie toguo ndauga ndambĩrĩirie ũhoro wa ũtongoria ndĩ o high school na college na kuma hau ngĩtonya ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria koguo no nyende andũ arĩa nini matikone atĩ nĩ ũhoro wa kũhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya kĩhoto kana njĩra njega niĩ no njuge nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka tondũ ona ithuĩ mahinda marĩa marĩkinya tũkũre ũhoro wa ũtongoria nĩ andũ acio anini tũrĩtongoria. Koguo no wĩtĩkanĩrie na niĩ kana na andũ aingĩ makiuga atĩ ũtongoria ti wa gwĩtwarĩrĩra nĩ rĩtana rĩkoragwo rĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo nĩ ũhoro wa ma nĩ rĩtana na rĩhana ta nyota ũrĩa ũkoragwo atĩ ũtanyuĩte maĩ ndũngĩnyotoka. Na nĩ nyota mũndũ agĩcoka nyotoke hihi agĩcoka atongorie kana nĩ ũndũ ũngĩcoka ũthiĩ ũthire? Ũcio nyota ndũnyotokagwo tondũ ũhoro ũcio mũndũ akoragwo areheirwo nĩ Ngai agĩkũmba nĩ akoragwo akĩmenya we wĩ mũtongoria na agakũhe maũndũ marĩa magũtũma ũikarania na andũ aku wĩ mũtongoria na makwendete na ũngĩhĩtania uge ti ũtongoria wĩ thĩinĩ waku uge nĩ gwetha mbeca andũ nĩ magũkũrega. Na andũ aingĩ nĩrona andũ aingĩ makiuga Ken kaingĩ na kaingĩ andũ mũndũ anakorwo ũteti-inĩ ndaumagwo nĩ ũteti thĩinĩ wake nĩ mũndũ wĩtwo Waihũra kuma mwena wa Nyĩrĩ he mũndũ ũngĩ ũroria we nyota waku rĩu ndĩrahũthĩra ciugo ciakwa tondũ ndandĩkĩte na Gĩthũngũ aroria kana we nyota waku ũteti kana ũtongoria nĩ wathirire nĩ wĩiguaga to ngĩenda ũtongoria kana he handũ ũtongoragia thaa ici kana nyota ũcio nĩ wathirire? Ta ũrĩa mwaria auga hau nyota ũcio ndũngĩthira tondũ ona ũngĩgeria kwĩhumbĩra no ũkũigua nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhumbũria nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtongoria na mahinda ona marĩa mũndũ akoragwo na agĩkũra na no ũrĩ ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa ũtongoria tondũ it's a call na koguo nĩ wonaga athuri a mĩaka 90 athuri a mĩaka 100 na no atongoria mũndũ ũcio arutĩte ũtongoria kĩhumo-inĩ gĩake na thakame yake nĩ ya gũtongoria na nĩkĩo ũguo ndauga haha kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ gũtukania ũtongoria no hahu wa mbeca icio cierĩ watukania gũtirĩ hĩndĩ cingĩũka wega no ta gũtukania maĩ na maguta citirĩ hĩndĩ ingĩnyitana ona ũngĩgeria gũcikĩra atĩa. Ndagĩka ĩno mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrĩtie na njĩra nene mũno gĩkĩũria gĩakwa kĩa mũico gũkorwo ĩkĩhũranĩra iturwa itiganĩte nĩ gwĩciria no wende gũcoka ũteti-inĩ ũhũranĩre na mbeũ njĩthĩ? No nyende tondũ kũringanaga na andũ arĩa ũratongoria na ndĩ ndatigana na ũteti
na utetine kuma hende yo ndari high school na college na mahinda maria ngoretwo ngitongoria ono horo wigi biashara na ndire handu ndagia na break ukoretwo uri utetine ngoretwo ndi utetine ukoretwo ukihuranira giturwa kingi hihi kana hihi wina matanya macio ni ngoretwo ngiririria utongoria andu aitura ria Starehe tondu ni kundurite hakuhi miaka 20 na ni njui mathina mao na ni makoragwo makijuria hindi ya kwagya na handu hangitongoria makanjita na matongoria na makona mahinda maria maingi gutiri hindi matongoragia hagathi uru tuge no horo wa biashara akorwo ni gucokaniria mbeca cia andu a biashara tugacokaniria mbeca na tugeka investment na kundu kumwe ni kwambiria kunyita andu ona matena mbeca nyingi na tugacoka tukaiga mbeca icio na tugakura na tugatuika andu agwika investments njega ta cia kugura migunda cia kugura biashara na cia kugura mikawa. Thank you muno bwana Stanley Gathogo Gikonyo ni tondu wa ciugo ciaku njega bacirire cia gukorwo no atutwara wega karugano gaku na hiyo nao mbeu njithe mamenya ati utongoria ni taranda kana ni tana rikoragwo ri thiini wa mundu na ndiyo kana ni watheria ati ni urakorwo ukihuranira giturwa oro giothe ni ngutheria ni undu wa andu a Nairobi na makiria andu a Starehe mwaka uyu wa 2017 ni mangorete na makagurana uhoro munene muno makiria makauga ni makwenda ndi matongorie tondu githigithanio kiria kiari mwaka wa 2013 ni mamenyire ati ni andu aria matari manengerwo tigiti wa kuhuranira giti ya Starehe makinengerwo na andu acio matiri moherwo ni andu a Starehe koguo andu a Starehe ni maraukire hindi amaraiguire ni gwatangathwo kwina githurano kia general election 2017 na makijuria na ni ngitikira na ni ndirarugama na ndirahuranira giti kiu kia member of parliament ya Starehe na tigiti wa kiama kia Jubilee. Thank you muno ni gwitikira gutheria hau nigetha ndigagitigwo ngiorio muthuri ucio kana ndana tuthererie tondu na andu aingi magikorwo makioria kiuria kiu twakena muno ni we guka icera riaku ria mbere ceceni-ini ya Inoro tukimenya na tugikwira mirango ya Inoro ikoragwo imihingure hindi ciothe ya uka kwareria maundu meri matiganite na ningi me mwanya wacoka geithia andu riu ndiuka gutuma rwathia kana Starehe ukundu maguothe wadu Starehe no kumakinyia ciao ni gukinya na ni gucia ni aingi marona TV no joke ndimacokerie ngatho nyingi muno makiri ni support iria mahete na ni ndetikira nduke mutongoria wao mwaka wa 2017 joe gitikiu na tuthina mbere na gutarania nao. Thank you muno bwana Stanley Gikonyo ni gukorwo wina ithui Stanley Gathogo wa Gikonyo ni gukorwo wina ithui. Thank you muno mundu wothe wakorwo akiuria oro giothe he mwanake uraje kana wajira witagwo Jeho no guthoma Jeho tondu niguo riarikitwo arauga thank you muno ni tondu wa mugeni witu muthenya wa muthe ona ndajia gukukirwo ni ati kiria githumburaga thiini wakwa ni taranda kana itana ria utongoria nikoretwo gigitongoria ni andikite haha ona ndikihota guthoma ciothe agicoka geithia andu aku othe na nyumba yaku yothe na murora thimu kwa ihinda riri njitikiria twambe tutirihere mutambuko witu hau ni ndakena muno ni gukorwo ndiranitie na inyue na akorwo ndina kunogia muthenya wa umuthi kuma o miaraho thaa imwe na ningi hwaini no gakorwo ndina inyue muthenya wa rucio wa kiumia na muthenya wa Talent Sunday uria tukoragwo tukirora iheo ogwo gikorwo ni wina kiheo kana wina mwana kana ni we mundu